njira ngutware kwangania ni gutwara tondu ni makiri wa andu aitura acio nio manyitire kia hinya macaria makinyananga makinyono hau na gucira meritwo manjurage na manjikie karowe kau kari na hau kianda tondu makigururia mahingaine after kurikia maundu mao na makinjikira cuba itakariganirwo ya Sprite makinjikira cuba ya Sprite ndikariganirwo makigururia mahingaine makanjikie ruwiri ni ndirikanaga ndio marikia na magukiria cuba manjikirie cuba na gwake ri akinduma mutumia wake ri ari ndemuni akihura nguo kwari gathaka hwaini we around them kwina maidia akinduma bedroom yao ngagira gakereni kairi ithu gakereni karia gacuma kaiga no akinjira ngire macaria ngithi kuoya ngereni ndonire mayanko murango-ini wa bedroom yao aikurukitie mubuto nginya ha Wairu agikwira ndiendaga kumuona ni kuririkana aikurukitie mubuto nginya ha ni ndonire njaga yake na ni una njuga gatiga haria ategirwo ni gambuti akinjikania ngigwira orire wao enda gukoma nani orire wao matrimonial bed urire wa mwiroreri wa Githaku TV karibu sana ni njitagwo Macharia wa Wairimu na muthenya wa muthi ni kundu gitagwo Kikuyu Country Club kuria ngwiraga ati wakinya Gikuyu wenda handu uvuke kuhuruka handu hega na handu kuria kanyama ukahaha Kikuyu Country Club ni makinya matano kuma stage ya Kikuyu na muthenya wa muthi ndina mandamu wa magegania muno haha witagwo Tabi Wanga ni muini ni tukumumenya muno makeria na tumenye rona rwake Tabi yo mambo kwa sana we have met again tazawadi already tukiri ageni tuyaine sure riu twegeni ore twari kuria mutambo-ini kuria Githima how have you been very well I thank God iwe nani dige complain ni amenyereire na tukamusokere gatho no gucamania ringi good no raina no ndirainira andu kugo magikenia tabi waganu mwiroreri wa Githaku TV ni ndakugeithia na ndakunyita ogeni haria hothe uri Kenya na nja wa Kenya wigue wi munyiti ogeni njitagwo Tabi Wang'ang'a muini wa nyimbo cia muthugutho na nituguthi tukimenyanaga ndugathi ore mutambo wikare hau na go show ina kiuga ne kinya mwisho ni ukorwo wathoma kahundu good riu kira kia guciriria hari we muno ri ni rugano ruru rwaku rwa thiini wa marriage na mundu ndagiciara gwa kahika mundu ni agera karugendo ngwenda ko turute karugendo ka haria kuria waciarirwo uthio turugarugitio uguo tutware nginya riu uturehe Tabi wa umira bara nigetha acoke ahike Tabi wakinya haha kuika Tabi aciarirwo mwena wa Naivasha no ti kwarereirwo arereirwo kuria mwena wa Nyandarua county handu hetagwo Olkarau itura ritagwo Ruriĩ kuni ndakurire na kumonini neri nginya guka kurikia class 8 ri miaka iyo ndari ku gwitagwo Karau no ndacokire ngiuma ku ngithie secondary so miaka na ya secondary ri nayo ndari kuria mwena wa Kinangofu handu hetagwo Kirima itura ritagwo Gituro kuni kuo ndathomire kuma form 1 nginya form 4 no riu unini neri ni kuria mwena wa Ruriĩ Olkarau Tabi ni arikia form 4 tuigire riu Tabi atarikitie form 4 ri ndagiamba uge karugano agereire haha urathoma he kaundu haha ndirathoma ri haha tugicuka twa muturire tutware Tabi mama na mamu wao kuria Naivasha town ri Tabi hikira na mamu wao kuguo mamu wao akiuma Naivasha town athie kuria gwitagwo Karau ri athire ena kana yetagwo Jerry hanenie riu ri onini ni ri juga muturire wari mwega no muturire wokire gucenjia haria my dad riu uria njitaga baba ritwa riu ndiretania nario Ng'ang'a ucio witagwo Ng'ang'a haria okire muturire wakwa wambiririe gucenjia ni haria mbirie gutuika drunk aingirira unyi wa njohi ri ndie ndagwicokia muno nguga ati mwana wa kuhikwo nake ni mistreatagwo but ni ndamistreatirwo ni ndagereirwo turu wari muritu muno kuma nini nginya guka kurikia class 4 ni nyititwo kia hinya kuripo ni cousin yakwa twakorire ku na kugererio maundu mangi maritu ni tondu baba witu ni aturaga ugaga ndire thakame yake so outside forces tari cousin ucio yakwa twakorire ku ni ari na a very easy time ya gukorwa agiteka advantage yakwa na muci wa negiro nyi wa njohi especially unyi wa njohi ure tugaga ni ti control mundu unyi wa njohi wa umuthi rucio yani ndari na time akoragwo sober domestic violence ikoragwo the order of the day ndĩrenda rĩrĩ tũnyitĩrĩre hanini nĩgetha ũnjokie rĩrĩ
ujoki haria ha cousin kire gatumaga aigue comforted kana niki kikiera go ti thakame ya papa no ga ti thakame yani kana ti thakame yake agucoke thutha ngwire atiriri unyi wa njohi wanaingira muciri muthuri ni ati gukorwo responsible so maundu maria ye afati gukorwo agikari moereirwo ni mami witu na ngeri horo wa responsibilities dia maanisha atiriri muci wari mwega macaria muci wakirwo njugaga aciari akwa magikura kuma uikaraga thingira karia mami ahikiire nginya kwirugamia ta family ni ndamonire na maitho tondu we ukirwa wake hika mamu anyu ake dai mami nginya gathingira karia ahikiire ni ndakoe andu acio mangikauma hau mathie make nyumba muci ucio rugame ugie indo ng'ombe mburi na nguku na andu no ndiramwona so haha unyi wa njohi waingirira ri indo icio ciothe ciambia gucambaratika na responsibility yaingirira ri mami ne ho atiganiria mawira maria make mafatiru gukorwo ati mutumia no urarora ciana gubacirira ciana kuhura nguo gwika maundu macio mothe tondu muthuri uyu ri maundu maria mafatie gukorwo me make ri nimo mami oereire na ngiuga nimo mami oereire ri ndirarigorwo wa even provision o provide a family no mami agituika mundu wa cibarwa ati ni mundu ule wakumaga kuma Monday nginya Saturday ahurukaga Sunday tu agithie kanitha kuma Monday nginya Friday Saturday ni mundu wa cibarwa kuma kiroko ati mukiuma go muthie cukuru na ake ne maguthie kibarwa na aricoka na nduma kugiathia heo kuri cibarwa kaheo waru na ki o mucie we ugamishia na cione gya kuria riu haha niho cousin yako atekeire advantage tondu muciari ndari na time yaku na the other partner ni muri throughout noona riu mami ndakoragwo na ihinda ria kuria atiriri utindire atia ucamanirie na kana kumenya maundu maria marathie na mbere guku mucii another thing kire gatuma cousin ucio yako take advantage ri ni haro iria twahuragwo nie na mami so ni amenyete ati ona ekoria gwikari ona tuthi twire thie ni report ri twera baba itu tukwenda kuhurwo so he was taking advantage again baba itu kuga ndiri thakame yake tondu nkiria kunjirwo at a very young age ndiri thakame yake so cousin yaku gwicirie cigiti atiriri aikwa ndukiri thakame yake ri why not so ni ambiriirie gukoragwo enaga akimake gacira ga gukoragwo ati ngiumira cukuru kana ngithie tumawira turia mundu agiteithagia muciari to muciari guthi gutaha mai kure gwitururie twataga mai ndemu atwikaniria mabebe-ini na gwitu ndikwa bebe gutikaniria mabebe-ini ugithi kugira nguki ugu agatwirania nani that every slight chance agionire ya kunitekera advantage he would do so no riu ri njokagiria ngai ngatho ni tondu ona mami witu ena mihango yo ri hari na shushu riu baba wa mami ucio no wani rescue agi maita maingi tondu na tohurwo muci baba witu ake muri uri ndathia ngarara gwa shushu ni shushu ni agiraga agathi uikara nani akira ndande atiriri we na mutumia waku maundu maria murorania muranie no uyu mutire kumugiria maundu-ini ma tondu nie ndekoraga ngidragwo haro-ini tirita rimwe kana meri njugaga baba witu andutaga uriri akihura mami ngokirio akanduta uriri na makofi no tuhuranire ithueri na mami na nie ri mwana munini uraku kindu toy nduri kindu we so kuni mundu ule wani rescue agi haro-ini icio ni cucu ni anyendete muno njugaga I found favor he shosho witu tondu ucio ndi wani rescue ndaumagira cukuru instead ya guthie muci ndatwira twiri uguo menye muthe nyumba na ni muri ni okire muri gwetoro ri nguhang'ara undu gwa cucu njikare gwa cucu nginya hindi ya mami ari makibarwa ucio niguo muturire uria ndagereire wa gutekerwa advantage na riu maica macio maritu uguo na kana kaka karatekerwa advantage ri how old kuma class 2 ugo ni mwana wa kindu 7 years from 7 years 8 years tondu na mawira ma muciri mawira ma ndira responsibilities cia mami ni ndoire ri ndamenyire at a very young age njuga kuhiuriria mutungi ndamenyire ndikindu around class 3 ona ndathia ro ndakora gutari mundu ungijigirira mutungi ngoya mutungi ngehiuriria na gutaha mai ni ndataha mai ma guthinga macaria ngaihuria maturamu to nyumba itu ya magiakire yakire ya ndoro riu ikienda gucokererio mami ikienda gucokererio ndamutahagira mai ndo ici kaihura mawira macio na kuhurira ciana ici ingi cinyumite thutha nguaya maragioka magiciaragwo maundu macio ni ngidekaga tondu mwana wako iko nake maita maingi kwa njira muiritu ahanaga ta no arerire ciana cia mamu wao tari mamu wa nduri na option itabidi wike maundu maria riri hari orona mamu wanyu araremererwo ri ora thona atakuremererwo ukora ni urachipin tondu nduri na undu ungi na riu mwana kio yuri cousin yaku ri uguthie ate finally agutigana nawe at what age gwathiri atiriri mugunda uyu haha ndakwira baba itu no wari last born kwao and he still is
as the youngest son of the family no set up ya mushi wa muge ku mwana ule munini no wakaha kwina nyina so gwito na gwa soso ule kwaga yanetio ne karogiri ni athire uguo after some time akiambia gukomborithagia mugunda wa inheritance gairi to ne makikairwo mundu mugunda wake akiambia gukomborithagia no coco ni arehage thina ni undu wa mugunda gukomborithio ni gwathire uguo o acio marakombora ri gwikinya handu akimenderia some parts undu ria watumire cucu atige miario iturageria baba itu nginya umuthi ni hatu yuko kurekereria ni gukwira what kind of a person he is nowadays tondu ni agurukire ni undu wa ciugo ciaritio na hau thutha ni endirie what we call the inheritance land na endairie o aria makombori the same people makombora gacucu cucu muoyo ndu cucu akua ri kiria njoki kiuria gia kuharia kazi ni akwatigira kunitekera advantage cucu akua ri endire mugunda wothe agitiga ri gukomborithagia o acio akomborithagia ri amwe endairie some part of the land akimenderia ri wothe riu endio wothe ri athire akigura handu eke imwe na njugaga atiriri mugunda wagairwo ri wari mugunda munene muno mugunda wa igari na ndwari wendio migunda yo ni ile migunda ile ikoragwo ina migambo ati ciana itikaumagario bara na cucu ni augite ciugo icio nginya ngiguaga ciana ici itikana rutwo guku riu dad ni endia mugunda na agura mugunda handu ikemwe so twatuika ni tukuma within this area tuthie handu hangi haria agurire mugunda ikemwe but within the same village tondu na cukuru ndia cenjirio ndathia gukuria ndathiaga hau niho kazi ni yakwa ageire opportunity ria ya gukoragwo ati ni akuhota kunyita riu tondu ni twathama na toma haho haria riu area no twathie handu hangi haraihu no itura riu na ni mundu rumetha ici mucamanagia mukona na ke mundu na family as we speak yes he's a family man when you meet family I really go to those places I really very rarely once in a very long time ndithia kundu kuu nigoragwo na gitrauma tondu nikuka gukwira kaundu kangi ningi gekikire day form 2 within the same ndiri o kuu maundu maria manjiririe ngoro ndithiana kuu muno ni na ingithio na Germany okay ndikoragwo na thina na the whole family no ningoragwo na thina na riu baba witu na mwana na mundu ucio in particular ni nguaga ngoro ina murigo trauma yo ndiria kiundu kiu gitikia nyuma ngoro wa mwiroreri etagwo tabi wanangana goko turi ni Kikuyu Country Club haria ndirakwira ati kandi nda kumenyithia ungikorwo wi around Gikuyu no uke haria Kikuyu Country Club handu ngiria kanyama handu ngihuruka wega handu atari negene handu horeru wega na ni makinya ta matano kuma Kikuyu stage ni thutha wa supermarket yetagwo Power Star twina tabe ni uratuhe rugano rwa muturire wake kathondeka ndigwe ngukukiria hangwire now you are good no idire tureo na riwe no tareo na ni direo na we good tutakata hapo ndisoka riri hali ha tuma kazi ni ati yule ari go na ndigwa we no litogoro kiuri kiringira kumenya ri as we continue ni ati fafa wanyu being in that is sober mind ni rona ta gwikindu mungisolve nake kana mwaririe anything ona okoro no onaga ni amufirire muno ni ageretie kuni reach out that is after ugima no he maundu ungijitekeria ndwarithie rugano na mbere he maundu mekikire hau gatagataini maria matumire tukora no fiu ni coke ha mugunda ni wendio ri mugunda ni wendio na ni twathama twathie kundu kungi ku twathire ri ni ndathire na mbere na githomo no macaria ngukwira ngioka haha kurikia transit ri ndionaga guthie gwakwa secondary reason being ni ndambiriirie kwendio reke huthire kiugo kwendio tondu kwari kwendio as ni guthikira fu mundu agakunyira njohi agoka na arume kwanyu he sister ya mami Rustborn wokite twikaraga nake uria sister ya mundu ikora rikitie cukuru ukigwetha wira wa gufundithia tunatharĩ kana wira wothe okite twikaraga nake mucidi transit so ni baba itu ni athiaga na kukambe agatunyira njohi na agoka na arume acio nyumba mami ekuo tirita rimwe kana meria na maigata ogakio tugagiparindo hau nie na tata we uraugire uyu kwenda uyu mukuru uyu kwenda uyu munini you know twendagio njohi kunyurirwo
riu nie ni ndonaga ndire na chance ya guthie secondary tondu ginya sister yake riu brother sister ya dad ni aturageraga baba witu muthomithagia mwana wa muiritu wake na mwana ona ti thakame yaku ni wakiuthomithagia mwana wa muiritu ni wakurikia class 8 andikwo wira kana at your presence. Yes, mauga gogo ginya mami akiguaga na remember one time ni maugire ugo mami thutha wa kariko na mami akigua mami akinjira jeri kurogwo ABCD no korwo ni maraugo ugo jeri no uthoma so ni ndamenyaga itsetha ni ndiretherwo muthuri wa kuhikia tondu ni makirehagwo nginya maitho-ini kana ni ndiretherwo kundu gwa kwandikwo wira wa nyumba maundu macio meri na riu ri hari undu wokire sister ya mami ri uyu munini ri mami ni undu arume ya kurehagwo nyumba ri mami ni erire sister yake athie agethe wira kundu kungi tondu ni marahitania muno na dad ni undu wa kurehage maundu macio maitho-ini ma sister yake ni marahitania muno no sister ya mami ni athire ni ngitigwo ndeika ngirikia kigeranio macharia na ndirarikia kigeranio ngimenya ni ndiretherwo muthuri tondu I remember ndirikana kana ni muthenya wa mbere wa KCP kana ni muthenya wake mami ni anjohithitie gacuiri kari kega muno gekiritwo to beats rithiru kurikana uria twagipampagwo during those days musiari ni akigeria uyu gufacirira thiku icio ni ndohithitio gacuiri kari kega muno ndugamite murango-ini ngithiki cukuru ri ni ndaiguire dada njira atiri na njeri wi muthaka muno no wone mundu ni baba wanyu urakwira ciugo icio ndugamite na ni rucini ngithie gwika kigeranio so undu ucio no anjikiraga ngoro atiriri ni ndiretherwo muthuri na ngiri muthaka ni gukiona muthuri kuringana nake akiuga so ni ndamenyaga ndiguthie secondary no ihinda riri ndarikia KCP njikaikarite mucii ta thiku cigana ona ri sister ongi ya mami ni okire gucera urio ni kugerera agereire gwitu mucii kigeithagia mami agithie on her way to gwa cucu ni ndathaithire my aunt muno ngimwira ndakae kundiga mucii tuthie nake gwa cucu akinjira mwanyu ta kuhete ruthari ndingihota guthie nawe ndirikana ndaumire kuna ngo ngikora tata ni athire opportunity yo kinjira but guess what macharia ni ndabangire na hakiri ciakwa ni ngura mucii kigeranio gitari kirauma giki gia KCP ni ndorire mucii no guthikore ndorire gwa cucu wikite uguo tondu mami witu aturaga oraga agithi gwa cucu ri na ni maita maingi akiura ni oraga na ithuĩ so ni ndamenyete ruti ya guthii gwa cucu ni ndamenyete cucu wa mami kinango bure kirima ni ndamenyete atiriri ndauma haha guthi njoe ngari cia hana ona itari fair ni ngumenya uria actually ona ndimenya ndoraga ate tondu njurite maita meri riu ria mbere ndimenya uria ndakinyire mucii ni ndathire na ngikinya gwa cucu na tondu guka ni oi maundu maria mami aragerera na kuria ni undu wa domestic violence na ni ndakwira twaturaga maita maingi mami angiorire ndandigaga na kuria mucii riu oraga na nie so ni ndamenyete ruti ya guthii gwa cucu ndathi ni ndethire na ngeria na guka ngikimwira maundu maria ndiragerera na kuria na of course ni amwe agikinjira njeri gwika uguo guikara guku twethe cukuru kigeranio ni kiaumire na kuria macharia na nie ndigukuhitha ni ndahatukite na ndetitwo cukuru njega ona midist maundu macio ri ni ndagite to max twega twetitwo cukuru njega no cukuru icio na marwa mamwe ndiamonire na maitho tondu na ndiari na hope ya guthie na ticio na ndathire so na marwa macio matiari na bata hari nie tondu ndaenda pire kwetherwo cukuru roko hau ha cucu hinda ni riakinyire guthie cukuru na gugakindwara cukuru wetagwo Gituru secondary ngikihoerwo indo tondu mami witu na kuria no acibarua akikaiga ni mbia cia kugurira indo cia cukuru ri na kwanza ndora ni kuhurwa hurirwo ndinakwira muthenya uria ndorire ndakinya gwa cucu ri mami ndari thimu baba witu no ari thimu tondu ari buruka wa ng'ombe so ni wahurirwo ni guka ere mami njeri ni akinyire ndakaegwa ndikaegwa no riu ri handu ha guthi kwira mami njeri ni akinyire riathire kumuhura niki tondu he kundu ndabangagirwo hike niwona ndikana ni ura connect he kundu rafagirwo uhike no ni wora wathi guthi kuingiria cukuru all the same guka ni nyingiririe cukuru na indo cia kuhoerwo aria marikitie form 4 makioneka ta mena kamwiri gakwa tagakwa hindi iyo njuga kindu kiria kinene muno ndagurirwo kieru ngingira secondary no kiratu peke yake ndikati furana tai brauthi bagi cia ucokaniririo ciothe kwa nyinang'ania shati kwa nyinang'ania dikati kwa nyinang'ania thogithi goikirigana na njuga ona kirathi kiu ni ndaenururire ndi wa mwisho ni ndagithomire na kwariririo ureke mwana uyu athome kiria turionaga ni turireha the whole year ya form 1 ndathomire macagitha rihirwo na ndururu ni ndaingatagwo gukagathia karia na principal no riu ri
term 1 ya form 2 le runi ndaingatirwo kuria kuingatwo kwi serious ati principal ndarenda gukuona cukuru tondu thire wa cukuru ni accumulate ni ukinyire bia nyingi na hatire bia irare mwaka ni wathira na nduri murihire riu na uyu ni mwaka ungi urambiriria ni ndaingatirwo ndaingatwo ndathie ndacoka mucii gwa cucu ri ndaikarire like 3 or 4 days mami akiura kuma na kuria ningiuka guku agiuka na ciana ciothe riu family yothe ikwa guka riu family yothe ikwa nitirira hau riu family ikwa guka niho tugucokereria gicoka no igwa mami niora nioka ni agora no kana ciana ciothe akora ndi gwa cucu no ndaroe ndi muingate tondu thimu yahurwo ri ndenda gwatukire ndigacoke cukuru mbia itarihitwo ri thimu yahurirwo nderire mami ati ndaingatwo cukuru so mami ora oka ngorerera muci na akora ndigathie cukuru nitwaikarire we ta wiki ingi imwe nginya ake na ciana na agitua matua ma gwicoka tondu riu ri no kana ciana na uri ungi ndari cukuru akiona ngacokio gwake okuria mathina-ini guka akiaria nani akinjira riu ri tondu mamu wanyu kuraihu ri na nona ni wacibarwa ndarahota gukurihira cukuru ri ugucoka nake muthimu kamenyekana ni agukiona njira cia guthomithia na kuu mucii uguo niguo twekire macaria hau niho ndonire mwihoko ningi wakwa wa guthoma to riu ri ndacokio gicagi ona tiga gicagi tondu ona guku ndi no gicagi ni ndacokio na kuria mucii mathina-ini mami no acibarwa ciana nicio ici ingi ci haha thutha wakwa gwitũ tũrĩ 5 na niĩ ni mũkũrũ riu haha hena ciana ingĩ thutha wakwa na mami no acibarwa ni twagicokire na ngikuo tuindo twakwa tuothe twathie ri ni twathire tukirimia ni mafuti ndamenyerete kuma tene to kuma ndi munini ri ndari wa gukora mami cibarwa kuria ri twakirima mafuti tugamuteithiriria kana ngakua nguna kana ngamurogotera waru kuria ararima maundu ta macio riu horo wa cibarwa ni ndamenyerete kuma tene riu twacoka ri ni ndathire tukiambiriria guthie cibarwa serious ri nigetha tuone kana tugucokanĩria mbia cia thukuru na mbia ici itaiganĩte ri mami ni athire cukuru ya secondary ku Rũriĩ etagwo thukuru etagwo Rũriĩ secondary school agithie kiria na principal akimwira ajoe ndiga guikara mucii thome kiria ena kindu kinini ni aguthii na mbere na gucokanĩrĩria giakinya handu hana ri ni agucira ni agucirehe principal ucio ni ajoire cukuru na tondu ndongiuma na kuria gwa cucu ni ndokite na uniform ira ndari nayo ndaingĩrire onayo guku Rũriĩ secondary na ngigithii na mbere na guthoma within after short time ri mami ni augire atiriri kiria kinini riu yagicokanĩrĩirie akirehe cuku but I remember on that particular day muthe ni aiguire dad riu ni aiguire atiriri mami akiuga atiriri njari ucio ni gakonekera mbia cigana ona utware cuku muthe akiuga kuga atiriri ehe na tondu ni ngathie na cukuru-ini hanjeri ku broker ng'ombe ri mbia icio rehe ngathi nacio kiria nga broker ngongerera ndimutware ndware cuku I think ciari kindu ta 3,000 tonga mami gicokanĩrĩirie ngiri na 700 ngamuthe akiuga ni akuongerera ngiri na kindi kana ciari 3,000 nicio ciari toro cukuru nicio ciari irehwo cukuru na true to his word ni okire cukuru no kamacaria ndiarĩhĩirwo ndarĩhĩire thukuru the following day ni ndaingatirwo cukuru tondu ni ngikarire cukuru tamu hakuhi guthira first term na ndiri ndirarĩhĩrwo naki ndaingatwo ni ndathire ngikora mami kuria ari kibarwa kwa muthuri wetagwo Muhanda ni mukora ngimuri mami githĩ ndiraiguire mukirana ni ukuneana mbia cia cukuru na ndirona ndandioka cukuru na ndiramuona lunch time na ndirona thini ndiragiciria maundu ma cukuru ni sorted mami ni arakarire muno ndirikanaga matigire athecithia homa mugunda kinjira ithi ndiraneanire mbia na mbia irarehwo cukuru na ndirarehwo mbia niciukire cukuru twathire na mami nginya cukuru o uguo remia mugunda na micege ni na ndi na uniform tugicoka cukuru twathie agithia akiuria secretary ndaingatirwo niki na mbia ni irarehirwo secretary amuririe atiriri ni mbia irarehirwo ku ni muthuri waku mbia cigana ciringi 100 riu 100 rimwe na tutiandika rithiti ya ciringi 100 rimwe koguo njeri ararehirwo 100 na 100 ritingĩmũiga gũkũ cukuru na no igwa ndio day form 2 so ni ndaiguire ndaturwo muno na mami akirakara muno mbia ni iraneanirwo na ndirarĩhirwo ciringi 100 sure mundu serious riu itigitherwo riu muno kwanza mami ni arakaria tukiuma uguo ngikirwo thi njoe bag na indo ciakwa ngacoka cukuru ndarĩhirwo mbia ni ndoire indo tugithie thiete uwe mami akiuga ni akugera kambe akarore muthe kuria arakinywo tondu na ngona ndainukite tutanakinya kambe ri ni acemanie na muthuri mabrokaga ng'ombe na dada akimuria atiriri ng'ania ha akimwira riu muthuri waku ri oneka rafu kariku kirafu ndigukigweta ritwa tondu no gituraga Rũriĩ nginya riu kiri oho
akimwira muthuri waku uri one kirabu kiria ni twathire nginya kirabu-ini kiu na mami agikingira ningitigwo nja tondu ndikire ona uniform agitigwo nja riu muthenda kiri thiini na rende yake riu to guchachisha okugura na kugurira ashikithitie gushikithia so ni kumirire haro tondu mami ni oka kumconfront kumuria niki mbia cia thukuru irathire ku nake ngura macari ni twahurirwo ni muthe ni kambi muthe ni atigiritwo ni andu he was kinda a dictator ni mundu oikaine ni kundu kuria mamwe ona mutungiararire tukiuga macaria gwitu gutiokaga guteithũranwo ni mundu very violent mundu umuke guteithũrwo akiumbigite mutumia ungi muhumaru maguru muhu-ini wa riko okite tugite mutumia akakong'oreria akamumbika thiota-ini we ni thiota thiota wa muhu ni maundu macio thiota ni muhu muhu mwaki utahorete biũ na ni muhu muhiu aumbikire mutumia ucio muhu okite kuriria mami you know he was such a violent person andu ni mamwitigirite riu na ha mami athi kumconfront kirabu twahurirwo nginya na cuba tukiingatagwo tukiragwo ni tukumucambithia kambi twakiinukire tugikiriraga ithueri toni twakihurwo na ho niho ndagire mwihoko wa guthie cukuru ningi biu nacoka muciiri twagithiro na mbere gutuika andu a ibarua tukioneka ningi ni tugwicokaniria biki no itana bia citanaigana cia gucoka cukuru ri something happened undu uria watumire njure muci for the second time muthenya umwe mami ahetwo kibarua kwa muthuri wetagwo itha wa Mbatia he kundu gwatemetwo miti na kukianda muthuri ucio kimwira na wona warikia hau ri no ugithio kiunganie nguna hau ngo icio ciothe i hau ri ukue wiki ate muthenya ucio ni ndikana mami ni athia ngwataniro na ndiathiite kibarua nake tondu kana gaka gaitu ka last born thaici as we speak ge form 2 hindi okari kana ka mwaka umwe ni ndari mucii na mwana so mami umira kibarua ni anjirire atiri Njeri aya angi maumira cukuru ya mega tagate wakwa na last born maumira cukuru ri umatige na mwana uthi ngurumo na hari haitha wa Mbatia wohe ngui na wahota ucokere mirigo igana ona wicirehage ha all this time mami akinjira maundu maya dad ari bedroom na mahangova make na maurefi make ni aiguire maundu maria mami augaga na tondu ni amenya itha ria ciana ria kumira cukuru ni tha cigara ndimenya kana yari as part of revenge tondu ni ageretie kuhikithia na ni kuremire gwiciria hau niho wabangire na njuga no wabangire nyito kihinya macaria na ni go proof kiria giatumire gitumaga njuge uguo tondu ni gwacokire gukimenyeka ni watumanite nyito kihinya haha mami anjirira thii ngagire ngurumo ri mami uma guthi ngwataniro nake mutheno kuma umire agithii maumanirio riu athii njohi-ini mami athii ngwataniro ciana ni ciumirire cukuru na ngiuka ngimatigana gaka kanini ngigithi kuohangu macaria hau niho ndanyitĩirwo kĩhinya na handu na hau karũĩ-inĩ handu andu itura maugaga ni honagwo ngari so ngioha ngũrĩ ndaiguire makinya no na kundu kwina mathĩrĩrĩki momu gĩthaka makinya mũndũ agĩkinyanga ũguo githĩ ndũraigua ndaiguire makinya ndehũgũra na thutha rĩ ngĩona andũ na nĩ andũ njũĩ njugaga nĩ andũ njũĩ tondũ nĩ andũ nginya thaa ici as speak ũngĩnjĩra ngũtware kwang'ania nĩ ngũgũtwara tondũ nĩ makĩrĩ andũ a itũra acio nĩo manyitire kĩhinya macaria makĩnyananga makĩnyonoha ũru na ngwĩciria merĩtwo manjũrage na manjikie karũĩ kau karĩ na hau kĩanda tondũ makĩngururia mahinga-inĩ after kũrĩkia maũndũ mao na makĩnjĩkĩra cuba itakariganĩrwo ya Sprite marieni makĩnjĩkĩra cuba yarĩ ya Sprite ndikariganĩrwo makĩngururia mahinga-inĩ makanjikie rũĩ nĩ ndirikanaga tha ndio marikia na magũkĩria cuba manjikĩrie cuba na kĩndũ kĩrĩa ona ndarealize they were so drunk ni cuba ya soda ya Sprite itagakĩrigania cuba ona kĩ nderutire nigetha hote kũinũka niling'ang'ana nayo mpaka nikaitoa so magithi kũnjikia karũĩ-inĩ hau kĩanda rĩ thamiri ndimenyaga kana nĩ mũgambo wa njarĩri kana nĩkĩ hakiri kĩnjia kotangĩtua wĩ mũkuũ tondũ andũ aya marauga wĩ mũkuũ tondũ nĩ thirire hinya ndirĩ na hinya wa kũng'ang'ana nao ndira ngururĩtio macaria njihũrĩte thakame gũkũ nĩ gũkururio mĩigua-inĩ na mahinga-inĩ makĩnjikũrũkia na kũrĩa kĩanda rũĩ ngĩtua nĩ ndarigoya na nĩ ta ndakua ngĩigua ũyũ wangururĩtie moko rĩ ũyũ wĩ thutha ngĩiguaga atĩrĩrĩ rĩu no tũrathiĩ kũmũikia rũĩ wake akiumanire ũyũ ũnyitĩte moko akĩmũria atĩrĩrĩ tondũ anyitĩte moko arorete na mbere niĩ rauga aroka ngururĩtio ũtagĩkũnia ũyũ wĩ thutha akiuga atĩrĩ tũthiĩ kũmũikia rũĩ wake no na akiumanire ũyũ wĩ mbere akiuga atĩrĩ nĩguo ndarĩ ho tũtige mũtige haha makĩndigania hau macaria nĩ ndaikarire ngwĩciria kwa ihinda itakwĩigua nĩ ndarĩ na ruo rũingĩ mũno no harĩa ndeiguĩrĩire rĩ kĩndũ kĩa mbere hakiri ciakwa ciahũrire handũ haha andũ mauga nĩ honagwo ngari na hĩndĩ ĩyo kwĩna nduma rĩu
ndio ndarora haria ndeiguĩrĩire ndacokia fahamu ri ndorire ngiona kwĩna nduma na handũ haha andũ moga nĩ harĩ ngari so nĩ ndageririe ũrĩa ngũng'ang'ana ndirute cuba ĩno hote kũinũka ndigagĩkorerwo haha nĩ ngari na noguo ndekire cuba ĩyo ndĩathirĩire biũ no ndahotire kũgucia kahora na ruo nginya ikiuma na ngĩmĩtigania hau na ndiakuire mũndũ ũtoĩ maũndũ ma evidence atĩ ndũbatiĩ gũtampa na evidence ndamĩtiganirio hau ngĩinũka kahora ngĩrĩraga na ruo rũingĩ mũno Macharia ndikariganĩrwo ndarĩ na ruo gĩthiĩ ngĩkora mami nĩaumĩrire ngwatanĩro ni na nduma nĩ ararigwo njerie kũ ndarona ngũĩ akĩngaga atĩrĩrĩ nĩ akĩrehire mũrigo mwe wa ngũĩ acokerire wa kerĩ hatirĩ ngũ so ngĩthiĩ ngĩkora mami na niĩ nderire mami ũrĩa gwathiĩ na mbere ndakĩmwĩra rĩ mami acokire o mũciĩ ũcio ahetwo ngũ kwa mũthuri ũcio wĩtagwo Ithe wa Mbatia mũthuri ũcio nĩ arĩ na ngari nĩ athuri ĩrĩa andũ mũndũ wĩhotete itũra-inĩ mũndũ mũrathime wĩ itũra-inĩ nĩ agĩcokire ũkũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ njerire onera maũndũ maya na maya kĩ na harĩa ũkũhete ngũ mũthuri ũcio nĩwe werire mami tondũ ngwĩciria mami onake ndarĩ na know-how ya kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ ta macio mekĩka rĩ ndũbatiĩ gwĩthamba ndũbatiĩ gũcenjia nginya gakuo ga thĩinĩ ABCD maũndũ marĩa ũtabatiĩ gwĩka so mũthuri ũcio nĩwe werire mami njerio na ndagethambe ndagacenjie nguo ndageke anything ngĩkĩrwo ngari ngĩtwarwo thibitarĩ wa JM Memorial kũu nĩkuo ndathire ndagĩtarĩ agĩproof maũndũ macio mothe report ĩkĩandĩkwo no tũkĩrĩta na admitwo thibitarĩ rĩ tũtitwandĩkithie statement twĩthi tũkĩandĩkithia tũkĩhe OB nĩ tũtũragia nginya ũmũthĩ ũngĩ mami yes we still have it so tũkĩandĩkithia OB na rĩu ngĩgĩcoka thibitarĩ na ngĩkoma thibitarĩ ndaikarire thikũ cigana na ngĩkĩmonitwo maũndũ ma mĩrimũ na kũnyita nda na kĩ maũndũ ta macio ngĩcoka ngiuma thibitarĩ nĩgũkwĩrĩte nĩgũgũpruvĩra nĩ baba nĩ ndandũ watũmanĩte nyitwo kĩahinya so after gũcoka rĩu nĩ ndahona mũthuri wĩtagwo Ithe wa Mbatia nowe wangĩrire thibitarĩ rĩu nĩ twacoka na kũrĩa mũciĩ mami no akũigua mũhuhu itũra-inĩ ndũrigaga na kwĩragwo atĩrĩrĩ in every room there is an aspect of truth ndeto no igũthiĩ na kũu itũra-inĩ andũ arĩa matũmĩtwo manyite kĩahinya matigũthiĩ na kũmakĩataga nĩ tũrakarĩkĩirie na tũrakoraga tũmaũndũ ta tũu koguo nĩ kwamenyekire acio nĩo matũmĩtwo nĩ ng'ania manyite Njeri na mamũrage again baba witũ no agũcoka the following day ndoma thibitarĩ ta ũmũthĩ the following day agĩthiĩ akĩnyua agĩũka ũtukũ mũrĩu akĩhũra mami akĩmwĩra na kabarĩ ndererĩte mũrage Njeri mangĩramũragire so what does that tell you niwe watũmanĩte so we had two things that proved no mũcene ũcio waragio kũu itũra-inĩ nĩ acio atũmĩte manyite mathire kwĩyatana kũu ũrĩa marekire manyua mũrebi no mũrebi agĩthiĩ kwĩyatana kũu magĩthiĩ kwĩyatana kũu ũrĩa marekire na rĩu ye mwenyewe rĩ nĩauga na kanua gake atĩrĩrĩ kaba mangĩroragire Njeri ũrĩa ndĩraugire so nĩ ndaikarire mũciĩ Macharia ngĩhonia nguraro iria nĩ ndarutwo thibitarĩ ndĩna ndawa ndĩranyua haha njikare mũciĩ rĩu ngĩhonie nguraro ngĩona kana nĩ ngũcoka thukuru na ũndũ ũrĩa ngũkwĩra ũndũ ũrĩa funny mũno Macharia no igo nĩ twathiĩ borithi nĩ twandĩkithia statement andũ acio na matiethirwo ũmenye mũthĩni ndarĩ kĩhoto gĩake tondũ every time mami athiĩ kũrora harĩa makinyĩtie na nĩ andũ tũĩ no njugaga atĩrĩ ona kaba borithi acio mangĩokire mũciĩ merĩ atĩrĩrĩ tũtware ikwang'ania na nĩ ng'ania tũkĩũĩ nĩ ndakĩmagwetire nginya marĩtwa you know matiabuatĩrĩire tondũ every time mami eragwo atĩrĩrĩ ekĩre ngari ya borithi maguta mũndũ waciĩ barũa wĩna mwana mũrwaru haha mũthuri ndara-provide na wa njohi na wĩna ciana ingĩ haha mũkũrutĩra kũ borithi mbia cia maguta mũtingĩhota itiguo so cira ũcio worĩire ũguo ndũrĩ handũ wathire so nĩ ndaikarire mũciĩ nĩguo honie nguraro na ndĩrĩ o kũu mũciĩ rĩ harĩ rĩu haha ngũka kũrĩra the day rĩu ndorire ngĩthiĩ gwa cũcũ nĩgetha njoke cukuru for the second time for the third time baba witũ nĩokire mũthenya ũmwe akĩndũma nyundo endaga kũgatha ngathĩ gĩngĩ akĩndũma nyundo akĩnjĩra nyundo ĩ thutha wa mũrango niĩ nĩ ũndũ wa trauma ĩrĩa ndarĩ nayo Macharia ona ndĩ kũu mũciĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrahonia nguraro ingĩatigirwo nyũmba ndĩiki tondũ mami no arĩngĩcie barũa-inĩ at the end of the day ciana nĩirenda kũrĩa so ingĩatigirwo mũciĩ ndawoyaga mwana tũkauma tũgaikara harĩa nja itũ rĩ haha ũthĩ harĩ tĩri harĩa igũrũ harĩa nyeki rĩu ndoya mwana tũgatinda harĩa ona ũngĩandũmire nyũmba Macharia kana njigue nĩ ngũingĩra nyũmba ĩyo ndĩika ndarĩ na kĩguoya kĩu trauma so nĩokire akĩndũma nyundo na akĩnjĩra nyundo ĩ thutha wa mũrango nake ndaingĩra thutha wa mũrango ndamĩaga nĩ ndamwĩrire ndiramĩona ciugo iria Njeri arũgamĩte njanjirie Njeri ndaingĩra nyũmba ndona nyundo no gũkũraga nayo and true to his words Macharia njugaga nyundo ti gũcaria itangĩacaririe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no trauma ĩrĩa ndĩ nayo kĩguoya nĩ ndĩretigĩra ingĩre gũkũ nyũmba kana
nyingire na kuwetha aingire thutha wakwa ndiramenya uria gwika tondu ginya rimwe emuriu ri niokaga agetua ati niahitie murango wa bedroom yao ngamuigua riri witu mami wa kumuruta uriri kuria ngomete so ni ndari na maundu maingi muno ndetigagira ni ndamwitigagira na ni undu wa haro iria huraga alikuwa ananipiga vibaya sana muthuri ucio jugaga from the kuma hindi ambiriirie kunywa njohi ndimenyaga rumena rwaingirire kurumena ruria rwitagwo daylight hatred urumena ginya aronia ciana ici ingi ati wendo ni party yao so ni ahuraga muno tondu rangiangorire ginya ngiria guthanagia irio angore ngithoma tawa wahuragwo mama teke ngirathi gakua ku so ni ndamwitigirite so ni ndamwirire ndinona nyundo na ikinjaingira nyumba ona nyundo ni akunjuraga nayo akiingira na akimiona nyundo yari rungu rwa handu hari gatiro na hari na gambuti ndikariganirwo aingirire na akimiona na akimiona and true to his words wathojete ingira ni akumdio ni marakara maki akoragwo namo aingiriro na nyundo no kunyugutira nyugutire munyaka mwega macaria ndainamirire nyundo yahitukire ikigutharugia rwanja githe ndikwirire njaitu haha thi hari nyeki hari tiri hari iguru hari henyeki heiga iguru anjikeirie ikigutharugia ikinyura rugia rwa tiri na hau thiri haho hakuina rugikari mwana akurumagira hau njuga ko nyundo ni yangorire either nie kana mwana umwe tutingikoragwo muo kana umwe witu ndagire muo either nie kana mwana ucio so ni undu wa machungu macio ri ngiona riu haha guku ngoragwo njetereire gikuo so ni ndorire ngithingĩ hitha thutha wa kioro agiciria ndorira mabebe-inĩ kioro gitu kiari hakuhi na mugunda na kuthutha ni mbembe ngithingĩ ikara thutha wa kioro na tondu ndangiathire kuria guthiaga atige mwana njaike na ndaramenya njurire ndathie kuri so he had to hang around ginya mami umire kibarua na ndi na hau thutha wa kioro ni undu wa guoya na kuinaina macaria ndiroria mami ari ukari njure thie gwa cucu ndiendaga kumenya kana nguratha thita cio tuku kana rucine gwikia ndiendaga kumenya ndaigua ku ndikura na mami akiingira uguo ria no igua mamu anyu agioka na ukanuka mamu anyu ndungirigwo makihuma yuka makimera cibarua na makihuraga story ndaigua mami ndathire ndegerete bedroom ngithio koni kuringana na tubagi twetagwo kai point no karirikana ngikira tukuo twakwa ho macaria na uniform na mafuku maria ndahotire ngiuma andu akwa reroririe ni mwe handu hetagwo ha mukurino ngigera bara yakwa mukurino tondu baba itu nguriga ri broker wa ng'ombe na ndu ya umo uguo muri gucamania rutire kuna ndingiendire tucamanie nake tondu ni angiahurire haro mujuru muno ru ndorire ngithie handu hari haraihu muno hetagwo ha mukurino niho ndathire kuera ngari macaria nginya umuthi uria ndaumire gwitu nginya gwa cucu ndimenyaga na hindi ni mundu rahonia nguraro ni we munyita ke hinya ndu rahona fiu wina ndawa ni ndaciftiganio na ndiramenya kuria cire ni ndora ndacoka ndathi kuria wa cucu ri ndathi ni nderire guka Nukumva ginya na story kwa guka no wari confident wakwa ndingierire anybody else mahundo maingi so ndathire gikira guka na akihurira mami thimu na mami akimukonfirmira mahundo macio na mami agikirwo ni ndakinya ndigethwo ndiko so ntwaririe na ukana ngicoka cukuru ria keri ndacoka cukuru kuria ndaingirite kuria kwa mbere kuria ndaingirite form 1 na reto thoma no ngwiciria mama kire muno kurigwa atiriri mundu urambite kura for some time riu ningi ni awacoka ri so ndacokio cukuru athi ningi awaria na principal tutitwire na ndururu ndirio na ndururu agithia ikira principal na ngwiciria ndiciragia ni erire principal maundu macio ma kunyitwo kihinya tondu principal wa cukuru wa Gituru secondary na class teacher witu mutumia ndite muno etagwo Madam Esther andu acio eri ni manyitirire muno and especially Madam Esther was the only person who knew maundu makwa personally maria ndiragera sometimes ndirikana mutumia ucio mwarimu ni athiangorire ngirira anjite anjurie niki ndimwire mami arahurire thimu aranjira araithia akihurwo unitwo guoko you know mami agiagereire maundu maritu na kuria ri ni mwene anjiraga taru hindi ngi unitwo guoko akihurwo ni akunjira and that was making me go through a very hard time day cukuru tondu na dia concentrated ni mwarimu ucio agiokire ngore de ro ni ajitaga twagithii tukaria ngakimwira mami aranjirire ABCD akihoreria akinjira tige kureka maundu macio makuingire muno all will be well concentrate na mathomo maku so ndacokire cukuru ru de form 2 ngithoma kuma form 2 nginya form 4 itari ndarihirwo na nduru na no igwa na form 1 ndirihitwo ni juga mbia cia secondary ciarihirwo ndikitie cukuru and I was part ndari mo andu aria marutire mbia cia kuriha cukuru so guo niguo ndathomire oiwe thukumite ni unyambitie guthie cibarua riu ni ndathomire ngithoma form 2 yothe na by the grace of God ngigia favor cukuru by the ni ndatukire head girl de form 2. Wow. Yes, I found favor gatagati kari mudari mudo ari very social na mudo ari I would say disciplined tondu gitwitwo head girl cukuru ngima we form 2 rako matiginya ndore me form 4 ri
you know ngithoma form 2 form 3 form 3 guka witu niguo akuire ucio naguo ni undu ungi wa nguthire igutha riu muno Macharia tondu guka gwirire was the only person who understood me at a personal level no mundu la wajikaragia thia kanjira atiri ono korwo ni uragerera maundu ma maritu ono korwo nduri kiratu gia cukuru fulana ni tarukire nduri muguriri no maundu no mariagira na ni ageragia haria ngiahotire riu guka ni akua guka kwa muturire ke Macharia rituhe ngituka mundu wa cibarua andu akore kina ngofu ni moi kundu gwitagwo wa Kairo ni metie gwa Kairo cibarua cia kwenja waru njete waru na gutua mboco na kuhura mboco ndi murutwo na ndio muturire ndori murituni ngigithoma ndi form 3 guka agikua ndi form 4 mayangu akiattempt kunyita kia hinya you know maundu mari maritu brother ya mamu brother ya mamitu undu wari iyo ginya ku mucii kiundu kiria gia kuma haria heme cousin uria wanyitaga ndi munini ri ndimenya undu ucio niki ungiaga kurengwo in a way kana ino deliverance exactly kiugo kinekio ndiretha deliverance undu ucio ni uthia ukahana to ku repeat especially wali especially wali tondu ruma yanko ni ambia kuona ni araguthakia na ithako in a seductive manner ithako ritari riega and one day he attempted to rape me to ni dirikana ndomire cukuru cucu ndari ng'ombe twagiraga iria kwa mayanko ngireta iria kama kawaida uria twakigiraga iria ri gwiciria ni aturagetha ka opportunity tondu twana tuthiete mugunda ri wigwa mayanko amumirira mabebe-ini ai kuhuta in funny ways kana rigi ukimwira kuigirire thara na kumugunda ukona none kikiri tukinana wega gia form 3 no form ndukirite boso properly tudi hana hindire ndari primary at least wina mwiri hanini no riu ri Macharia ri being an uncle you know what that means na mayanko dikuga ati ndamenya maundu maria mamitu aragerera so nditeka undu ucio na njira right tondu ni nyonaga mundu abatie gukorwo a part of my healing journey kuma maundu maria ndagereire na kuria mucii agioka go take advantage ya mundu gereire maundu macio undu ucio no wadura na njugaga undu ucio ni unjikiraga ruo nginya umuthi uyu tondu Macharia ndigukuhitha nginya thaa ici ndienda kuona mayanko na maitho ndimuonaga ngaririkana mundu nyonete njaga yake na akandirikania ati andu aria manjikire maundu maria mana kuria ri okay my cousin no tukiuge ndakiri thakame ya o uria makiuga ndikiri thakame yao aya manyitire kia hinya mari andu anja matari a mucii but this is a family mundu wa nyumba ucio no mundu uria unjikiraga ruo ingimwiciria ndikora agita maithori na ndira na yani ko ena kirathi nginya giaku ena kirathi nginya giaku no ni arangeria kugerera tu maundu uguo we funny so that particular day ni ndagirire iria gwake ri akinduma mutumia wake ri ari ndemu ni akihura nguo kwari gathaka hwa-ini we around them kwina maidia akinduma bedroom yao ngagira gakereni kairi ithu gakereni karia gacuma kaigano akinjira ngire Macharia ngithi kuoya ngereni o ndonire mayanko murango-ini wa bedroom yao aikurukitie mubuto nginya ha waigua ngikwira ndiendaga kumuona ni kuririkana aikurukitie mubuto nginya ha ni ndonire njaga yake na ni una njugaga tiga haria ategirwo ni gambuti akinjikania ngigwira orire wao enda gukoma na ni orire wao matrimonial bed orire wa your aunt still na my aunt hede ende mwini akihura nguo na tete mucio nduri na ciana ina kuhuva ndaigo ikihura mburi kingiragia no arenda gwika kahondo ka ndagika nini so selfish na guga mahondo ma very evil very evil kahondo ka ndagika nini take advantage ciana ina kumutumia ndemu-ini you know ategwo ni gambuti ajikia ndagwira orire ndokirire ngiuma ihenya na ni undu wa machungu tondu ndanahingio undu uria kwendaga ri ajikiirie ngereni iria the same thing that happened na kuria mucii ngereni yagerire iguru wakwa ikigwa mbere wakwa ikienja irima ni undu wa machungu no na ngereni ya cuma na maundu ma Macharia ndirakwire ni maundu nginya ungicoka mucii na family-ini andu amwe mucii including cucu witu mamu wa mami nioe maundu maya koguo ngiuga haha ndirauga ati ni maundu fiction no andu ni mera ati ni wikara hau ya nekarwana ni gukenia andu this is a trend this is a true story so ni ndathire na ngira cucu tondu ithako riu ria mayanko ni ndariona ngite we thiku cigana na ni undu wa kiundu kiria ndageire na kuria mucii ndageragia kumwithema muno ndiendaga handu araguhiririo uguo muno na gwiciria ni undu wa attempts icio ciake ciothe gukorwo iringite ihiga ndari handu aratuika successfully
nikio giatuminia njikirie kirio ndo ndathire ngira cucu na gwiciria ni etirwo ndi cukuru tondu ni ndacokire ngigwa kuma na gikaro kiria ni tari part wakio njuga ndiari part ya gikaro no ni etirwo na kiaririo I understand ni etirwo na kiaririo na maundu macio gukiuga ni ma reduce onoko ni ma reduce hari ni ri no ma happen ai kuri andu angi itura tondu ari kirio mundu mwaganu ona itura-ini ni andu ni moi mundu le wa guthakia tumie ne me migundo uguo makirima ino ithako fane so hari ni ri kanya kama ukafogogi ketuge ni mama kihunguyo kai ni itura na rito riu ya rogo yes uguo ni guo kwakoragwo na ni ndiconoka ngiugo uguo ni mai yanko no uguo ni guari unless akorwo ni agicenjirie I don't know thutho akorwo ni agicenjirie umurega me kaiga na miri sometimes back when ndimurigita kahinda ihinde ya muthite mucemani wa family ukamukora ningithie gwa cucu ndigukuitha macera ndiraugire uguo ha kamera-ini nona gwa cucu tondu gwa cucu na ciana ici sister cia brother cia mami magayanitio ni barabara thia gwa cucu peke yake makiria ma hau ndienda kumenya acio angi mareka atia na kwao ndimenya unless tukorwo ithuothe twacemania gwa cucu nduceragira andu angi in the other person thine wa family yani ni ndagire interest na ngiaga riri okay diko generalize ado their family no mundu ni ndagire interest utiri uhotaga ngiona the kind of protection da fatara kuma kuri andu acio I didn't get it ona tigona the kind of protection dikuga ati ni mafatie kundihira cukuru we tondu ona umakirio na maundu mao but I never saw support yao no mo wao never ona ciugo ona kuingatirwo karamu ga ciringi 10 kana ona ifuku ndionire support mundu akoria niki manyona goko I never found support ya mundu no mo ndikane spirit ya rejection kana niki die mundu no mo wa family wali supportire throughout miaka yothe na hatire mundu ndonire akini support no interest ne agire no who is your friend now makirio andu in the family that friend at no thiga serene apart from your mother apart from my mother na ciana ciani the extended family ndikuga cia ati angitiara ta twacemania no tukiarangagia no Rikiara geshugo kimwigire ugwa ndiri no mundu athiete biacara ngicia now no warikia form 4 ukuhikira ha na ni ndira twarie nao Kenya mbeguthakia macaria before hikite ri ndarikia form 4 ri mami ni akoretwo na kuria gwirire mugunda wa gurio wike mwe ni akoretwo aigatwo mugunda-ini ucio tondu ona ike mwe ri yendirio thiini na nderirwo aikare nyumba eko na bia ikirio andu aria mendeirio mugunda ri mokire kumuruta makimuragia niki na muthuri wa kugire bai hidari na ni mukorwo mumite na mugunda ni akireka guku na transfer ginya documents so mami athire ngari ya kuma na ya guthama ku agithama na ihenya agiuka gwa cucu riu ni haha ndiroka kurikiria form 4 agiuka okari na haria haratumona ngwira ndikoragwo na interest na family itu macaria mami auma na kuria riu mugunda ni wendio nioka na ciana ici ithuothe atano twatigwo gwa cucu mami athi gwetha wira kundu akuruta tondu mugunda ni wendirio ndari na gikara okarehe ciana kwa mamu wao riu gwa cucu twatigwo hau ithuothe macaria no ni kugayana twagayanirwo I mean ciana ici thutha wakwa ni kugayana ciagayanirwo tata kio mwe ucio ngiakio mwe ningirwo ngetha wira wa nyumba hote guteithia ciana citu na day form 4 ndukariganirwo ndurikitie ni ndatigirwo na area nini aya mari my brother na my sister ya nini the last bonds aya gieri me haha gatagati-ini to turi atano ri makigayano mwagethi kurutaga wira kugwa wa kurithia ucio ngiagithi kugwikara gutithagira matirarano magathomithio maragayano magathomithio no ciana citu ciatigirwo gwa cucu handu ha citeithio itwarwo nginya cukuru macaria ni kugayano ciagayanirwo ikarute mawira kwene waigua ngikwira ni ndagire interest na family ni undu wa tu maundu tu riu ni ndatigirwo gwa cucu gwatigirwo my brother uria fourth born na kairitu kau gaitu kanini ndaumagira cukuru macaria ni ndiriuka kuhurira ciana icio nguo ni ndiriuka kumenya kiria iriria riu ni ndatuika ta mamu wao luckily kwa munyaka mwega mami ni anire wira handu mukawa-ini wa kuhura macuka na ngai akimuteithia mieri 3 ona itathirite ri akihota gukorwo ni asettle na niona kanyumba gacingo na agikigira ciana riu nigetha akihote gustwara cukuru riu hau ngeigua ni ndatuika relieved tondu nioya ciana ni athii nacio riu Naivasha town ni kuonire kanyumba na ni kuonire wira agikiambia guikaraga na ciana ngirikia form 4 ri ni ndamenyaga haria mami akomborete so na muthenya uria ni ndekire kigeranio ndiaraire gwa cucu
Nĩ ihenya kwĩ mamu wanyu. Ndaumire ngĩthi ngĩcenjia uniform na ngĩcenjia nguo ona ndimenya kũrĩa ndarutire tigiti anga ndarĩ na mbia cia kĩbarũa ngĩikũrũka kwĩ Naivasha kwĩ mami. Rĩu nĩ ndathi nĩ ndakora mami araikara kanyũmba gacingũ kena ũrĩrĩ ũmwe ithuĩ angĩ tũrakoma thĩ tũindo hau ũguo. Nĩ mũndũ rĩu ũrambĩrĩria mũtũrĩre kuma na kũrĩa. So rĩu ngĩhana rĩu niĩ nĩ tarĩ niĩ rĩu ndatuĩka ũteithio wa mami rĩu tũteithanie kũrera ciana ici na mami. So nĩ ngũhaso nyone mawĩra wa M-Pesa-inĩ. Ndona wĩra wa M-Pesa-inĩ Macharia kĩndũ kĩrĩa kĩnene ndekaga ndirikana ndarĩhagwo 4,000 na kĩndũ kĩrĩa ingĩekire kĩnene Macharia na ciringi 4,000 tiga kuoho gacuĩrĩ njohwo tũraini twa na thutha. Mbia icio ingĩ ciothe ndacioya ngathi supermarket ngagũra indo cia nyũmba nĩ ndoĩ ku budget indo cia nyũmba ngagũra nake mami mũcara wake rĩa karĩ rent. Ũguo nĩguo twateithanagia na mami. Na ndigũkũhitha atĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ endia mũgũnda na kũrĩa nĩ atigana na mami. No arĩ ũkatuĩria manya harĩa mami akomborete na akĩambia gũtũthumbũraga mũno. Gũkũ mamu wanyu rĩu yes tondũ rĩu oka omba mũtumia kũu taũni araikara o within taũni na atuĩria menya harĩa mami araikara. Macharia ndũreke ngũthĩkie ekaga atĩrĩrĩ okaga nyani mana tigũcambia ndĩraria ciugo mami angĩaria okaga tondũ arĩ ona bata na mami macokanwo no rĩu aramũcokia hanani amwendeirie nginya mũgũnda na rĩu nginya kĩrumi ta kĩambirie kũruta wĩra tondũ rĩrĩ mũgũnda ũrĩa wĩrĩtwo ciana itikanamagario na mũgũnda ndũkanendio ciana itikanamagario. Mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa kinya handũ ambie kũrĩo nĩ ciugo irĩkũ nĩ ciugo icio. So mami ndendaga ũhoro wake no okaga tondũ nĩ arenda mami nĩ arenda macokanwo na mami rĩ twamũgiria kana agirio kũingĩra nyũmba ĩyo gatigaitĩrĩrio rĩrĩ wa mami mani kana okaga kuoco nyũmba ararĩha ti nyũmba ararĩha no igũtwarĩka kanyũmba cingo Macharia kanyũmba karĩ kanini mũno ha Naivasha taũni ona no ngũtware kanyũmba karĩa mami ikaraga na ithuĩ angĩ tũrarekerio mũkondoro thĩ na rĩu handũ ha kũrugĩra karĩ kanyũmba kanini mũno na he was so selfish tondũ okaga rĩmwe nĩ arageria ũrĩa magũcokanwo na mami no mami ndaramwenda nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũgereirie. Rĩu ageragia gwĩka Jutini ũrĩa gwĩka ũndũ wa gũturithia mami okaga kuua nginya shopping tũindo ngũrĩte na mbia icio ndarĩhwo na hau mũtu cukari agakua atakwenda kũmenya ciana icio inyũmba irĩrĩa kĩ na ndarake part nginya mathomo-inĩ macio agakua indo icio agacitwara kwa mũtumia ũngĩ. That's how bad it was. No rĩu nĩ hakinyire handũ Macharia as the eldest mwana ũrĩa mũkũrũ wa nyũmba ĩyo nĩ ndakinyire handũ ngĩona this is too much. Ndaikaririe mami thĩ na tukĩaria ngĩmwĩra mami ũrore mũtũrĩre waku the journey ya mũtũrĩre waku kuma hĩndĩ ĩrĩa wahikire nginya rĩu hau wakinya magiĩka marĩa ũgereire nginya haha ũkinyĩte. Mũndũ ũyũ nĩ arendirie mũgũnda arakumĩria bara na ciana ici no ũrang'ang'ana nacio imwe nĩ hĩndĩ ĩrĩa aingĩra natharĩ iria ingĩ ciĩ cukuru no ũrang'ang'ana kũgũra uniform na kĩmathome na ndarĩ handũ aratake part mũtũrĩre-inĩ wao tondũ niĩ njugaga kuma niĩ nginya ũrĩa mũnini ndigũcoka baita ũrarutwo na ciringi 10 ciake athomithio na ũmwe wake na niĩ na njugaga rĩu niĩ ona ndikĩrĩ na thĩna tondũ niĩ ndaregirwo tene na ngĩkĩrwo ndigĩ wake I have no problem with that. No naya me thutha wakwa kuma ũyũ wa kana my brother ũrĩa ũbuatĩte nginya ũrĩa wa harĩa mũico Macharia mũthuri ũcio ndarĩ aruta ona ciringi 10 na ikorwo nĩ arĩ aruta oke atwĩre ndarĩ aruta ona ciringi 10 na mũndũ tarathomithia ciana acoke oke agũkuĩra indo iria i nyũmba ndarĩ kũhe thayũ Macharia agatigaitĩrĩrio rĩrĩ maĩ ũkome ũkũrara ũrũgamĩte na rũciũ nĩ ũkaroka kũhang'ĩra ciana ici ngĩona this is too much. Hau nĩho nderire mami tũthi gwa cibũ akani ũgũkaga tondũ rĩu okaga agũthagũtha mũrango twarega kũmũhingũrĩra agathiĩ akagũra kuburi njega okaga tũhingĩra na maneiba arĩa tũikara nao Naivasha Buroti ĩyo mangĩkwĩra nĩ maita maigana matua kuburi njerũ tũhingĩrĩirio nyũmba na ciana nĩ irĩthiĩ cukuru ciana iceragĩrwo nĩ gũthiĩ cukuru. So tũgĩthiĩ gwa cibũ na agĩkanio gũgĩũkaga na hau nĩho rĩu njuga augĩire mĩario ĩrĩa mĩũru biũ kiuga ona angĩona mũndũ wa kũnjũraga no anjũragirie tondũ nĩ ndĩragiria macokanwo na mami no nĩ ndamũrũgamire na nĩ ndarũgamire na ngĩmwĩra njiguaga erire andũ nginya nakuu nĩ ngĩcemana andũ nĩ njĩragwo ũrĩa augire ndarũgamire ngĩmwĩra rĩu ti rĩrĩa twarĩ ciana wahũraga mami nginya ũkanduta ũrĩrĩ ũkahũra ngĩonaga ndũkũhia mami tũrĩ agima tondũ niĩ na my brother nĩ tũgimarire ũrĩa ũkakũhũra mami no ũkamũitĩrĩria ũrĩrĩ maĩ tũkĩonaga sure ndakara mami arahũra macuka marumu-inĩ nĩgetha onere ciana ici gĩa kũrĩa nĩ ndaregire na niĩ nĩ ndagiririe macokano na mami no nĩ Macharia nĩ ti maũndũ mao ndaikagĩra ndathũraga rĩrĩ kĩgio kĩrĩa agiaga mami gĩthiĩ na mbere na rĩu mami nĩ amũrutire bara nginya nyũmba harĩa mami aikara nĩ ũrerĩhĩra ciana nĩ ũrathomithiria kũrĩa ngĩrega maũndũ macio.
hau ni hori wakanĩirio gũkaga so tũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa cibarũa cia M-Pesa ndona kũndũ gwa kũhũra nguo ngakĩhũra nguo ũguo nĩguo ndateithanirie na mami kũrera ciana nginya rĩu harĩa ngũkĩonera mũthuri rĩu ona mũthuri rĩu nyone mũthuri muone mũthuri nĩ ngũmuona ndĩrĩ cibarũa-inĩ icio cia gũgĩethera cia gwĩteithania mũtũrĩre na mami ndĩkĩrĩo mĩhang'o-inĩ ya here and there ngĩkĩona mũthuri na njugaga macaria mũndũ ũreretwo ena void kana ena space empty nĩ hinya mũno tarũ ona thaa ici mũtũrĩre-inĩ waku macaria space ĩrĩa wĩnayo be it financially ũngĩkorwo wĩna thĩna wa 50,000 thaa ici mũndũ akĩigĩrĩra 50,000 haha kwĩrĩ nĩ akũhe tũhũri ndũgũcioya nĩkĩ tondũ hena space mũtũrĩre-inĩ waku ũrabatara kĩndũ gĩa kũihũria no ũkĩona kĩrĩa gĩkũihũria rĩ nĩũremagwo nĩ kwĩgirĩrĩria niĩ ndakũrĩte ndĩna void kana space ĩyo ya kwaga wendo wa mũciari na kĩ rĩu nĩ ndoka haha nĩ ndacemania na mũndũ ũranjĩra nĩ anyendete kĩ ABCD ũguo nĩguo ndekorire ngĩhika kwanja mũndũ ũrakwa nĩ akwendete nĩ akwendete macaria mũndũ ũgũtwara na agakwĩra nĩ akwendete macaria mũndũ ũkũrerete wa gũkũraga mũndũ ũtũrĩte ahũrĩte rĩu ũguo nĩguo ndekorire ngĩhika ndahikire 2013 mweri wa kenda mũthenya wa Westgate attack ĩgwetagwo ngaririkana mũthenya ũrĩa ndahikire tondũ ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa ndahikire rĩu rĩ Westgate ĩkĩhũrwo mũthenya ũcio nĩguo ndahikire na niĩ njugaga ndiahikire kĩhiko kĩrĩa gĩtagwo atĩ kĩhiko formal tũmenyerete kĩhiko rĩrĩ nĩ mwendana ũgagĩtwara mũndũ kwanyu ũgakĩmũmenyithania na andũ anyu nawe agagĩtwara kwao ũkamenyana na andũ ao that was not the case niĩ ndahikire oro ũguo kienyeji ngĩkora ndaraikara kwa mũndũ nyũmba and nothing happened beyond that gũtirĩ gũthiĩ gũtukũ introduce kũrĩ aciari ona niĩ ndiamũtwarire gwitũ na njugaga atĩrĩrĩ na ndũramwĩtigĩra nĩ ũndũ wa the cases you have gone through Ndio kĩwĩna kaguoya ka this is a man ndikuga ndiamwĩtigagĩra no ngwĩciria harĩ tũmaũndũ ekire to build my confidence he tũmaũndũ ekagire mũndũ arakũgũrĩra kanyamũ kega mũndũ akwonĩa nĩ aragũpampaina wĩ na ũkũrĩire environment hashi nĩ kwanza when it comes to men na rĩu haha hena mũndũrũme ũrakuonia tũmaũndũ twega nĩ aragwĩta handũ agakũgũrĩra cai agũtwara handũ ũgakĩona the other side of life ĩrĩa wĩ ũtoĩ tondũ na gũthiĩ mũkawa ũkĩagũrĩre cai ndũngĩaffordire back those days arĩ niĩ ndingĩahotire tondũ rĩu rĩmwe na a huge pile ya responsibilities mwena mamu wanyu such that ciringi iria twendi ũrona ona ndũngĩhota gũthiĩ gũikara mũkawa ũnyue cai you understand no rĩu haha nĩ hoka mũndũ ũragũtwara agũtara iria agĩkũgũrĩra chipo oho mũkĩrĩanga chipo agĩkwĩra kairĩtu nĩ wangenia ABCD ũguo ngwĩciria nĩ ekire tũmaũndũ ndikuga marĩ maũndũ serious nyambe kwĩrio tondũ rĩu later in life nĩguo ndokire kũrealize atĩrĩrĩ kumbe ona warĩ o wana nĩ tũmaũndũ na ngwĩciria tũirĩtu tũingĩ twarika rĩu nĩ tũgũagĩra mĩtego-inĩ ĩyo no ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũngĩkũra wĩna background ĩrĩa umĩte ũngĩkũra wĩna space macaria hagĩe tu na kĩndũ kĩhana tarĩ ma ĩngĩihũria hau onokorwo ti ma nĩ maheni mehananĩtie na ma nĩ iziri ũwe mũtego-inĩ na njuga atĩ niĩ wa mbere so I fell into that trap ya kũhenererio na tũmaũndũ tũu tũnini and that's how I found myself getting married na ndahika rĩ ti kĩhiko njugaga kĩarĩ gĩthaka in fact njugaga kĩu gĩtiarĩ kĩhiko tondũ mũikarĩte na mũndũ for 6 years na mũndũ ũcio ndarĩ athi kwanyu ona rĩrĩa kwĩna event kĩu nĩ kĩhiko mũndũ twaragwo ũko ndũrĩ watwarwo kwao atĩ functions cingĩagĩire kwao rĩ nĩ twagĩthiaga kana no tũtiararaga kwao maita maingĩ nĩ tũgũthiĩ gwĩkwo maũndũ marekwo tũcoke gwitũ nyũmba no gwitũ ona kũngĩagĩire na event ndangĩokire na hĩndĩ mũgũthiĩ na event kwao rĩ arakũriba azu ene okirado nĩ mũtumia no okay let me take you back somewhere ndiarĩ mũtumia wake wa mbere na ndiarĩ wa hatini ndarĩ wa mwisho Abe umenye wote ndarĩ mũtumia wake wa mbere na ndarĩ wa mwisho so nene na atumia angĩ na hau mbere atumia itakugania igana atumia so na the reason ona araga ũyũ gũtwara kwao rĩ njokaga ndokire ku understand nĩ tondũ rĩngĩ nĩ akĩmenyerete gũtwara andũ aingĩ kwao mũciĩ so nginya family members nĩ marigagwo who is who tondũ after like every time rĩ no agĩthiĩ na mũndũ kwanyu rĩngĩ nĩ mũritũ tondũ ni kwao the very first time ndastepire kwao ndarĩ mũritũ ndamerio
na nĩ mathiko matumire ngathie kwao kwari na mathiko ma mutumia wa brother yake. Oh, so it was not planned. Yeah, it wasn't. Ni circumstances cia ndwarire kwao. Na rĩu rĩa andũ nĩ marakiona wĩ mũritũ ndaya mĩeri 3 nĩ ndĩrakioneka. Nĩ marakiona wĩ mũritũ. So nĩ magwĩtire makĩria maũndũ maingĩ. Hau nĩho rĩu ngũkĩmenyera brother ciake na ngĩmenya ũyũ nĩwe sister yake. Andũ itarĩ ndamona na maitho. Angajua ndarĩ mũkĩgu. No nĩ ndohĩgire. Rĩu Uthiĩte kũmenyera andũ a mũthuri waku mathiko-inĩ rĩ, is that not even funny? It's funny. Yeah? It's funny. Ũguo nĩguo ndakorire ngĩmenya andũ through circumstances. Na kĩhiko kĩu rĩ, woigua gĩkwĩra gĩtiarĩ kĩhiko rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndagĩkorwo ngĩgũtarĩria hau, tondũ nĩgĩacokire gĩkĩambia kũgĩa na igeca. Rĩu ndagĩa mwana. Tũtarĩ na mageca marĩa marĩ ho nĩ ũndũ wa time rĩ, tũhutie mageca. Mageca macio mambĩrĩirie kũgĩaga hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa mwana. Njugaga life between kũhika na ũgakũgĩa mwana rĩ, hatiarĩ na maũndũ maingĩ mũno hau gatagatĩ-inĩ. Maũndũ tũngiuga atĩ nĩ maũndũ ũngĩgĩtinda ũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũtikiaga ups and downs here. No maũndũ marĩa ingĩ highlight nĩ maũndũ marĩa mokire kũhanĩka after ndagĩa mwana, ta mũndũ kũraraga nja, kũrehe ũka na hiki nyũmba, mũhiki agokaga kwĩhandĩra nyũmba gwakwa kwĩrwo marugĩre na mũka marĩa rĩu. Mutumia ũkĩingĩra gwaku nyũmba. Nyona tũgĩkomete na mũhiki nyũmba ũrĩrĩ ũmwe. Mũhiki gwaku? Ngakoma mũico. Ngakoma mũico, mwana wakwa gatagatĩ nake mũico. Ngai. Ejaba. Agagĩkoma gĩtĩ-inĩ. Tondũ ahiki erĩ me gũkũ. Na nĩ arakĩrũgama kwĩra atĩrĩrĩ ona ũrĩa ũcio wake we mũhiki ũcio mwana waku na kũu mũrĩ inyuothe mũrĩ akwa. Kiu nikio ndakiragio nakio. Actually njuga ndahikite kĩhiko rĩrĩ Macharia. In as much as nĩ harĩ na age gap yakwa na mũthuri tondũ niĩ nake twatiganĩte na 14 years. Ndahikire ndĩ na mĩaka 21. By the time ndamũhikagĩra arĩ na mĩaka 35. You see nĩ mũndũ arĩ mbere, yes, mbere kĩmeciria rĩ nĩ mũndũ arĩ mbere yakwa kũndũ kũraihu mũno. So niĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ ndakoragwo hana ta kana. Rĩu mũndũ agĩthiaga kũrehera ahiki akũrũ na kũu ahiki a rika rĩake, njuge ahiki a rika rĩake rĩ, na we arakuona ũhana ta kana rĩ itagĩkũhotaga kwaria na ndathiaga kwaria ngero we okorwo wĩ mwana ndũĩ kwaria na wĩ mũkĩgu. In fact nderagwo ciugo icio ithatũ ndiriganagĩrwo wĩ mũkĩgu mũno, wĩ mwana na ndũĩ kwaria. Ndiarĩ na right ya question ũndũ ona ũmwe kĩhiko-inĩ kĩu. Actually maũndũ ndirikanaga. No outreach ta kana. Yes. Nĩ ngĩathire kũmũria anything ndoragia atĩrĩrĩ wĩ kĩndũ wagĩte? Aya. Nĩ mũndũ ũrĩa ũbirivĩte atĩrĩrĩ wĩna irio nyũmba rent nĩ ndĩhe. So you're not supposed to question anything else. As long as nĩ provide kĩrĩa we ũrenda. So nĩ ena right ya gwĩka everything else na we ndũkũria kĩũria. Mũrika 6 years na mũgĩa mwana. Yes, kĩu nĩkĩo kĩhiko kĩrĩa ndaikarire. Kĩhiko kĩu kĩarĩra maũndũ macio maingĩ maũndũ marĩa itahotaga gũ question. Na he example heana hĩndĩ twathiĩte gwa kũng'una gũkũ. Ndokire ngĩhingĩrĩrio ngĩrara nja. Tũthiĩte ciĩtagwo parental blessing. Ngurubu ndaingĩrĩte na ngurubu ĩyo nĩ amĩũĩ. Arabu ndarĩ mũthuri ũrĩa rĩrĩ no nginya ingĩamũ-update every step. So tũgĩthiĩ gwa kũng'ũ nĩ twathire tũgĩkinya handũ tũgĩtiga ngari tondũ nĩ kwauri na tũgĩcererwo mũno tondũ event ĩrĩa twathiĩte yambĩrĩirie around 5 in the evening. So event ĩngĩkarĩkana tũcoke nginya Naivasha na no igwo tumĩte Naivasha twathiĩ gwa kũng'ũ Nyahururu. By the time we are coming back kwarĩ late. So ndokire ngĩkora hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩire thimũ ya mũico ndĩgirigiri ngĩmwĩra twĩgirigirire hau no hwanjĩrĩire thimũ-inĩ. Kũu uma ũrare kuo. No nginya ũrĩinũka tondũ ngari ĩrĩa twakomborete rĩ no nginya ngĩatũcokirio harĩa yoire mũndũ. Luckily mũtumia ũrĩa twatwarĩte parental blessing twekeraga nake broti ĩmwe. So rĩrĩa ndathire ngĩkora mũthuri nĩ aingĩrire nyũmba na ehingĩra na ahoria thimũ twekera nyũmba ya mũrango wa roko. So aingĩrire akĩhinga na agĩtiga cabi mũrango-inĩ. So wĩna nja no ngĩgeria gũikia cabi. Hena cabi ĩngĩ mũrango-inĩ no ndĩngĩhingũra. So araire kũu nyũmba na mũhiki agĩka maũndũ marĩa agwĩka. Ena mũhiki? Hĩndĩ arakwĩra kũu mwacoke kuo. Ena mũndũ nyũmba. Tondũ ndĩgirigiri akĩhũrĩra thimũ rĩ ndakĩiguire kĩrabu. Koguo mire kĩrabu na mũhiki. Magĩũka nyũmba na tondũ nyina wa ciana nyina wa mwana nĩ akĩrwo agĩcoke kũrĩa uma rĩ ndokire ngĩkora mehingĩrĩte nyũmba na nĩ ahoririe thimũ. Na gatiga gacabia. Mũtumia ũcio twatwarĩte rĩ nĩwe waumire nja kwanũra nguo rĩu thaa icio twakinya na nduma twakinyira raundi ta 4 5 ũtukũ. Nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ ndũkũrara na mwana nja ingĩra ũrarehwo gwakwa rũcinĩ rĩ tondũ mũthuri nĩ wakĩhoretie thimũ rĩ ngĩhũrĩra sister yake. Sister yake no wamwĩrire ahingũrĩre he mwana irio kana no anjenjie mwana na mwana angĩhurũke tondũ nĩ mũno gũtwaraire kwene gĩtĩ-inĩ. Nino macio marĩ njuga marĩ maũndũ marĩa mamwe ndageragĩra maritũ mũno rĩu gũkĩreherwo ahiki kana ona gũka akahatũka gwaku agathiĩ na mũhiki waikaraga harĩa kona
makahatuka. Those were some of the funny. Akaingira brote akapiga nyumba wake. Yes, eni. Ena muhiki. Mwiki wendagia kirafu. Ena muhiki oko. Eni, ena muhiki bro, ti muhiki ucio ikara haria kona-ini. Kabite. Na ni ndaikaraga murango wa mbere bro ti ndaikaraga murango wa mbere haha gate-ini. So amenyerete auma kirafu ri akahurira thimu hingurira gate njukite na nduthi. So ni ambirie guthia gatiga kuhuraga thimu na haginya handu thimu ri mundu uingagirira kuoka. Akinjira rihi ndugagira iguru ngarigwo murimi akwa stable kurugira gate iguru ngorona kurugira gate ni Macharia ni njikaraga ha murango wa mbere gate ni njaga kuigwa gate ikigamba niki na reke ngwire Ngai nĩacokagia mahoya ma mũndũ Macharia nĩ ndahoire Ngai na ngimũra mwathani ikuhe ũndũ wĩ hito-inĩ hithĩtwo ũreke menye mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndendire kũmenya ageraga kũ ĩ to no arĩgĩũka ngĩhoria thito ikara nyũmba ya double ngĩkomia mwana bedroom ngĩhoria thitima sitting njarĩ nĩ kwararaga thitima ngĩhumbũria curtain ikara hau ndirica-inĩ Kegura mutumia wa determined kumenya ũndũ no arare ndũngĩnoga so ndaraire hau ndirica-inĩ ngĩkĩmona makĩhingũra gate agĩkĩingĩra na mũhiki na makĩhatũka magĩthiĩ kwa mũhiki agĩkĩrĩkia shughuli ciake na agĩcoka agĩũka rĩu nĩho ndamenyeire atĩrĩrĩ mena mũhiki ũcio andũ kũmũria njĩra niĩ Macharia ngũire tiga ũguo ndĩrakũhe ndeto ici thaa ici tũgatheka he hĩndĩ ndaciaragia ngarĩra maithori magathira Macharia Ngai nĩahonagia ngoro ya mũndũ atĩ nĩ ndĩrakũhe ndeto ici na nditheke mimi na ndirĩre he ndarĩrĩria magĩthira ndikũmũria akorire ngĩrĩra akiuma kwa mũhiki the funniest thing ajũri nĩ gĩkĩ kĩrakũrĩria no hĩndĩ ĩyo ndaramenya nĩ ndamenya kũrĩa uma agĩthiĩ na agĩkoma as if nothing happened so arĩ mũtugo agathiĩ Mombatha agaikara na hiki thikũ cigana ũna akahũra mbica na agakwanza na hard copy aya ĩni iria mahũrwo na hiki beni mbica iria ũrutaga mũhuko wa mũthuri na haho ũkĩhũra nguo waciona hau wacigĩrĩra ha metha igũrũ gĩcirora ũguo kĩa mũndũ arakĩrĩ Mombatha akĩrĩ ikeno na hĩndĩ ĩyo nĩyakuĩte Mombatha ĩni aca tiakwĩre akwĩre mũndũ ũrathiĩ kwagana kĩraga mũndũ ndũĩ no ĩkorwo hihi arakũrĩte Mombatha no ndarakwĩra gĩtũmi ndagũkwĩra rĩngĩ agũkwĩre wĩra no rĩngĩ ti wĩra rĩ aruta wĩra ũrĩkũ hihi kĩendige kũmwanĩka wĩra ũrĩa arutaga to kũrĩ andũ makĩmuoĩ nginya thaa ici no arĩ ona shughuli ciake nakũu. Okay. So how did it happen mũgĩtigana? Twatiganire nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ nĩ mathire magĩkinya handũ rĩu handũ ha kũrehe mũhiki nyũmba rĩ kana mũhiki warehaga nyũmba nigetha njuke kuma kĩhiko-inĩ kĩu rĩ nĩ magĩire nake mwana na magĩa mwana rĩ kĩhimo rĩu handũ ha ũkĩmũrehage nyũmba rĩ mwethere handũ mũkomborere rĩu hau nĩ harĩ hakinyĩte Macharia rĩu nĩ ndetĩkĩra nĩ twatuĩke rĩ na ndiarĩ na thĩna na ũguo no rĩu na twatuĩke rĩ handũ ha maũndũ mahũthahũthe kana ona mũndũ agĩcenjie rĩ nĩguo na maritũhire makĩria to rĩu oka akaruta indo cia gwakwa Macharia agakua piru agatwara kwa mũhiki. I'm sorry to say these things maũndũ mamwe nĩ so funny ukimauga to mũndũ okĩte akua piru yaku yorĩra agatwara kwa mũhiki na mũhiki akamĩoya na ndaraconoka na mũhiki agetĩkĩra igũrũ rĩrĩ wake mũhiki ũcio mũndũ oka akaingĩra nyũmba Macharia akani confront akanjĩra ndĩmarugĩra matumbĩ ũtukũ moka marĩa rĩ ndimenyaga nĩ ndeto irĩkũ ahetwo tondũ ndĩciragia the relationship yao ya buildirwo na story ciakwa na ũru wakwa kana to nĩ ahũragĩra thimũ me kĩrabu na akanengera mũhiki ũcio thimũ mũhiki ũcio akanjĩra ciugo njũru mũno ciugo na nĩ njugaga reke njarĩrie kwa arũme haha nyambe ndĩmere kahũndũ arũme kũmbana kana ũmbani twĩragwo nĩ wa kĩruka arũme tũthikĩrĩirie biũ rĩu twĩragwo ũmbani nĩ wa kĩruka Macharia na niĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ mena polygamous thaa ici kana ona hĩndĩ ĩyo ya tene kuona mũndũrũme wĩna mũtumia ũmwe na nĩetirĩtie nĩ ũmwe ina kae ngiri nĩ ũmwe kana erĩ Macharia so nĩ tũkoragwo amwe itũ taniĩ nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩte atĩrĩrĩ men are polygamous and they are visual beings no harĩ ũndũ njugaga Macharia mũtumia ũrĩa wĩ gwaku nyũmba rĩ ũrĩa wagũkenirie gatagatĩ ga kĩrĩndĩ kĩu kĩingĩwonire no kĩo no ũrĩa ikaraga gwakwa rĩ ndũkamũrehere mũndũ nyũmba agana ito no mũrĩagana na no mũrĩ ona ahiki na kuma mũkenie na athaka nginya gũkĩra atumia arĩa me kwanyu nyũmba no okorwo nĩ ũragana tiga kuonia mũtumia ũrĩa wĩ gwaku nyũmba
ika maundu maku na kou leke akoragwo ati ono ko ni ara suspect ni go suspect tu ndari arakunyita tondu no ge suspect mundu no macaria mundu kureheire mundu maizo-ini maku ri mundu cio angikura ati hau ti mwaganu ni mwaganu itugo no ti ni ndero ni arume inyui ni ndauga njariria arume no ri maana to ni turari ha magathondeka atiri ni ni mundu relationship iria nacio na kou njari na haha ndirariria arume cihithe niguo uyu wi gwake wi nake nyumba ri wonire no ufatie gwikara gwaku nyumba ri wonire no ufatie guciarira ciana ri geria kuhumbira maundu maingi tondu tutiregete turi atumia na tumia hani mugwitikaniria nani andu aya ni amaitho atumia makenagio ni kiria marona ti kiria maraigua atumia ni mwero na arume ni mwero riu how is life this far thutha ucio ndauma kihiko-ini ri ndigugithie kuria gwitagwo Saudi Arabia Ndagere ku andu mahinyo tha ici ni kwagirite ku njugaga atiriri hari undu umwe njugaga ikoragwo experience ya o mundu some people have very good experiences na I think and I'm sorry to say this most of the times media murikaga just the bad side tarugano ruru ra trend te hinda rirariho but there are still positive sides sure na njugaga atiriri ku guthia utiritago kuringana na uria we urekua macaria ndaikarire ku for 2 years and almost 7 months na ndeumire ngoretwo ndina case on imwe ya indiscipline kana waganu ku kwendaga mundu determined na ndirauga guo ati andu aria mengafu mugue uru ati mugue ati njugire muriaganu mutiriaganu no macaria we cannot overlook the fact that kuria iritu mathia kuna niaganu mundu akaruta waganu wake oguo agathie ku akona ndagukiriria mwiri wake kana ndagwikanyira akambiriria kana ona wathekio ni muthuri we ni ukamuthekia you know ni hari kinya handu mitheko yo ri escalate twiki undu ungi na indi ri twiki undu ungi ri na mundu ucio ni umenyerete kumuonagia magego ri ndukahota ku resist ni agoka kumurike na mushigo gwa kure either you do what I want kana ngurage niguo no ungionia mundu sincerity yaku na wonia mundu kiria kiendekire guku ni ndikiui na de determined guikara uguo till the end of the time ginya hindi agakorwo guku mundu ucio ni agukuhe gitio na nie ndaikarire nyumba ya mundu umwe na ndiaumire muthenya ono muguo turanitie kiuria na mundu mutioni kutumia kuma hindi ria ndaingirire ku ginya muthenya wa mwico ngiuma macaria ndianoka gukirio bedroom ati ukira ni ucereirwo ni wira you did your part yes I was disciplined na ndikegwira na mahoya ni mateithagia mundu tondu ni ndirikanaga before thiete ri ni ndahoire na ngira kai mwathani niwe maundu maria tuiguana kuna nginya na thaici no turamaigua ni mwathani ndukanareke undu tocio ungore na undeithie tu o muthenya ndokira ukandirikanagia kiria kiandehire bururi uyu wone wogeni na undeithie tu kunyitirira kiu kiandehire guku twatwaranaga thabari yo na Ngai uguo na no nyende kwira mundu ikuria Ngai keep your God close awe no wewe uria mwiranaga na Ngai waku ti Ngai wa muhunjia waku ti Ngai wa kanitha yanyu ti Ngai waku we ni wewe uria mwiranaga na Ngai waku mwitage kamucamanio kaingi tondu kundu kuu ri kwi maundu maritu mageragiro ndirikana muthenya umwe mutumia uria wanyandikite ni anjitire akinjira tuthingu tware wone airitu kiria gituma mekete muiritu ikitio swimming pool ni agacoka akarutwo swimming pool ni magoka makamwita makamucuria ndu acuritio ari mo itago ma Bahrain aumite Bahrain acuritio ni undu wa kwagana na mwanake wa nyumba iyo so dirario ati no indiscipline cases cikoragwo na Kenya so na kuona ukiri andu angi nao adozi bruto no kuri wadozi gutire kundu gutari adozi bruto umuthi undu ite tu aria maruta wira wa nyumba Kenya guku Kenya nduthi na guku Karen kana mathikiriria me handu gatutuma kwire magicia uigwe kana gutiri andikanio ru guku Kenya ni kuri kwina andikanio ru guku Kenya na kuri ona andikaniega but most important ni uria we ugukua na kiria gutwarire ku na mahoya ikarania na andu wega riu ni gaturikie ri what are you doing tondu ndenda riu tutware hara utohutirie ri toro msunguso thaici ri ni kuina nyinaga na ndina YouTube channel yakwa itagwo Tabi wa Ng'ang'a uthie hau riu ni orera umarori mwirareri ni kuina nyinaga na nie ndihenanagia ngeni andu kana njuge haria ngoro yakwa ndathima uritu mwena uria yagwire nyimbo-ini cia muthungu thona no wega ni cia Ngai gutire nyimbo cia ngoma ndarekodagi nyimbo na ndari studio andu nio mathia kuina nyimbo ciina ungoma tuiguithanirie hau gutire nyimbo cia andu nio mainaga nyimbo ciina ungoma riu ri
Ni nyina cia muthungutho kana iria twitaga cia mataro na ungĩnjita ni nyina irabu-inĩ, events-inĩ, ũhiki-inĩ, birthday party, gũtirĩ handũ itainaga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 475 723. Ndĩmĩcokere rĩngĩ 0727 475 723. YouTube ũgwetha Tabe wa Ng'ang'a na ndĩna rwĩmbo hau nĩ ũkũrorera na wĩrorete maũndũ tũrĩa tũngĩ ndĩreka hau. Nĩ hĩndĩ ndĩroka nĩ ũgweterera maũndũ maingĩ maroka hau. Facebook nĩ Tabe wa Ng'ang'a. Na rĩu nĩ wenda kũhika rĩngĩ kana tũtigera? Macharia njugaga atĩ I've never given up on marriage tondũ hallelujah harĩ ũndũ njũĩ na gũkũ nja-rĩ Ngai ndeyagĩtie matigari. Nĩ marume arumega arume mena itĩo arume tũkũheana itĩo na mũndũ mũgũkũrania tondũ reke ngwĩre okorwo nĩ harĩ institution ĩkoragwo very underrated nĩ kĩhiko. Kĩhiko nĩ kĩndũ ũbatiĩ gũ sacrifice from day one nginya hĩndĩ ya mũndũ ũcio mũgatigithanio nĩ gĩkuũ tondũ nĩ gũ sacrifice. Macharia mũndũ ũtarĩ wanyu mũndũ mũtaciaranĩirwo mũndũ ta mũyũ ũrĩa wĩ sister yaku agĩtokoyania matoro e mũnini muoka mũcemania mũrĩ agima mũngĩgakinya harĩa mũgĩkauga cuma nĩ thegethaga ĩrĩa ĩngĩ nginya ikaiguana mũkinye hau atĩ mũiguane atĩ nĩ mũrĩthiaga direction ĩmwe. It's a lot of work. It takes God. Yes. Ũcio etagwo Tabe wa Ng'ang'a na nĩ wakigua rũgano rwake. Nĩ wega gũsubscribe thĩinĩ wa channel-inĩ yake na bado aranjĩrire rwĩmbo rũtirũ ragĩa mbica ndĩrenda gwĩkĩra mbica video agĩkorwo wĩna macini ciaku ũngĩenda uge niĩ nĩ ngũnyitĩrĩra Tabe na ndĩna video ciakwa ndĩna kambuni yakwa ya video shooting and so forth. Nĩ wega kũmũnyitĩrĩra no ũkĩigua ndũkĩrĩ nacio uge atĩrĩrĩ nĩ ngũnyitĩrĩra Tabe na hihi kũmũteithia na resources. It is also good tũtigagĩkorwo na rũgano rwake twagĩthikĩrĩria tucoke tugithio ro uguo. Ngai wa mwaro mũrathima ndamũhoya mũthĩ na mbere na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno na ũkahinya gakengere harĩa ũka-like na comment ciothe nĩ ndĩciroraga na nĩ njugaga nĩ wega ũgĩ-comment thĩinĩ wa channel o yothe ya YouTube. Nĩ wega njugaga it doesn't hurt to be soft. Ũgĩ-comment just be soft. Korwo na Ngai hĩndĩ ũrandĩka na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Rĩakwa nĩ Macharia wa Wairimu na mũhĩtano ũrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũkaga ruti. Shalom, shalom, shalom.